Orege tukakunyita ogeni muno thini wa tabarira ya Kimuri muthenya wo muthi turaria na Wanjiku we mwenyewe tukorania tiriri Wanjiku ni akoragwo akimenya uria arenda Wanjiku ni akoragwo oi kuria athiete Wanjiku ni akoragwo hihi akimenya ni atongoria arenda kana ni ateti arenda ni tabarira ya Kimuri na muthenya wo muthi ni guke muno tena mwana mukiri karibu sana. Asante sana. Tuna ngui auga we tutie kumwita yuthi. Ndia kano ndia withi. Tuna nungari wa mucai na tuna elder Karaja. Muthenya wa muthi tukiurania tiriri Wanjiku akoragwo akienda atia hihi elder ketwajiria na kuria tiriri Wanjiku no tondu Wanjiku ni kiugo kiarehirwo ni President Moi, retired President Moi, na akiuga ati Wanjiku kiria arenda metha-ini yake tikanua kaingi ni mutu na irio iria ikuigirirwo hau no tukorania atiriri kuma hingo nginya riu ri Wanjiku no uria wendaga tu mutu Juma no go turona ona riu no gwa ararwira niciria Wanjiku ri tukigeria ku define Wanjiku ni ndungata ku define wega tondu no uge ni muraiya andu moraga Wanjiku makaiga ati ni mundu wa kawaida no tukiaria horo wa ma Wanjiku abatie ukorwe Mukenya wothe wena urenda thirikari kana urenda thirikari ria iho imwekere kaundu na maundu maria meho ni ati mundu wothe Wanjiku ra twina ketha ici ti wa mutitu ni mutu arenda tondu ngithita riu anakere twina andu ethi mbeu njithi ndigwiciria ni mutu uramathumbura tugie wika kwina maundu maingi muno maramathumbura no basically jenga ni ati kindu kiria kibata muno thiini wa muturire ni uhoro wa irio cia nda koguo Wanjiku ri ari turari uhoro wake ri no abataraitio ni mutu na nikio tumagara twathie ona mundu agathi guthukuma tondu kindu kia mbere no nginya wambe wihunie we mwene koguo mutu na maira matu kurutaga ri ndungihota gukiruta wira uyu utai naki wenda theri koguo basic kana tugethaga mbia cia gututhondekera nyumba njega maundu maria betagwo basic one of the basic needs cia mundu ito Wanjiku ni mundu ikoragwo food and shelter koguo ri Wanjiku wa umuthi still no arabatarania na mutu koguo no uria ni arenda mutu so ndo ari no ngari ukaroko na tiriri Wanjiku ni akiriho Wanjiku icoka ciara ciko na ciko cio ri na kene arathierire kage kareto no ukona nyingi o kigita ruria tukwaragia horogo waguo ignorance ire ari ni trickle down effect ati the oroko unegeto kuma Wanjiku ria nyina ukorehetwo nginya gaka kanini Mike jitekeria juge atiriri in 2012-2013 ni ndambiririe foundation yetagwo Nungari wa Mucai Foundation no hororia wa kieha ni ati baba riria ndamutumire amenye niki ciana niki ke on the ground ndakorire thukuru ria ndathomaga wa Muthure primary school na kavete ni moe ni Nairobi ati mwana ucio ni arathie thukuru atari underwear na tari na sanitary towel meshiria makwa data mutumia ngeciria tiriri mwana ucio utari na underwear ono ngegeria kumwira horo wa nyumba cia mahiga na nduri icio ni iroto kuri we tondu arari gwatiri angikondie na thuari umuthiri uranjira ngatuika pilot atia it's not making sense riu kihagia kwa ni atiriri ati ono muthi utwe 2017 ni kure maundu turadio namo twagirirwo gukorwo twatigire 50 years ago and I know bururi witu no uragekura no Ngai arotuteithia nigetha twamba kwimenya the minute twemenya ithwe twiya mundu ni ekuhota kuruira kihoto giake we muikari wa bururi uyu na hindio niguo kumenya atiriri oto mututu to taru ni ndoraga ngona atiriri ciana ici ri ona me mathukuru ri ti andu othe tutikiiga na ina ithuothe no ni gukugia no nyende kugia na ona arimu aria maramathomithia ri magakorwo ni maramahe hope ya rucio ati ona ngo ni uraga murimu ucio atakina hope we mwenyewe ndio thina ni ucio tondu ndingekwirira kindu itari riu ugakora mwarimu ni frustrated nake akaruta frustrations na mwana uyu nake ri handu ona ekurie meciria ni kuhotoma uramuhotomia so
gweciria no korwo kwahoteka ati andu aria mena ugi mathie kuria ground nigetha maheane ugi ucio tuhote kuma ukombo-ini ucio wa meciria kuma ringenagia na hau hindi tugwikura then nitukwata guthie na mbere na njira iria yagiriire ni urona tugikinya handu ati Wanjiku uria wa tene na Wanjiku gaka kanini riu twinako muturire ocenji kana no uria muturire no nginya uricenjia tondu ndigwiciria Wanjiku 6 ena patience ta ya Wanjiku na hihi Wanjiku ni undu wa gukorwo na a lot of frustrations over a long period of time na maundu make matahingirio ndagigia mwana ungikaraga toguo weikarire riu akugia mwana uria ethaga ki solution mauga Wanjiku endaga muturi ntondu ni moe mari tumagira mutu ucio Wanjiku ekaga uria makwenda bata riu gutikiri mutu riu andu mauga gutikiri mutu no ideally thoko kwina mbembe na ni kuri ithii so ndiona urera 6 gutire mutu ukimwira atia kwina mbembe na ithii irio no Wanjiku ri ni ukumwira gutire mutu na umire bara so Wanjiku reke njuge hari handu ari na ona ngikana rega kuma ho tondu maybe niga comfort zone ega gwetagia na ku demand na ki 6 they will probably be more proactive near the solution based ogutire mutu ona gwashitire na mundu na ruhi 6 ona no threat iri anene muno hari ateti tondu tamaga 6 na guthikiria nda kuhe kura anago kira guthie guikia kura iyo na nikio kihakiria wigwire ndoria mukiri ndauga atiriri 6 twina kiriu yes tondu twomwire kwe Wanjiku akigea siko siko nake ena 6 ucio noe ukorwo agithie guthurana rita ria mbere rita riri no kihakinene ni ati aigiao marauga matire mona thirikari matire mameigua na they don't care ona matiramaka na makauga o matikaumira kihagiki ni ati durona no megucokia atongoria all no really no who is threatened by 6 kwa guthurana tondu nona Wanjiku na muteti uri orikuo tondu Wanjiku na muteti he ndaci mainaga na ngani makenagia henia jero haka ke utere kibande na rua yani Wanjiku aikirio haha ni ateti ekaga uria marenda koragwo ari puppet aya mangiuka magarure mundu ugukira by the way athia thure Abdul Badida for lack of a better example na daramaka by the way and 6 is not mainstream ona 6 mbe never see by the way kanaona dige guthura Dida by the way durenga na no ginya 6 makorwo ho tondu no mari ruta Wanjiku githina ini kiriku riu Wanjiku no wena guoya wa 6 angikatia muteti no wena thina wa ngai 6 angitugaru angituikia jaithuothe na no amatengure by the way 6 ne and 6 has time 2022 ithe tukiambia kugaga ntukinyire miaka igana ri 6 ari okuwa ayo mukiri he kaundu karagucida Wanjiku ri he kaundu kamugiaga kaundu kau ni kaundu aka kau kabila Mike ati ugakorwo mundu na no aneane manifesto ciake oguo ona wage gukorwo ndu ona wage guthoma no tondu arari oguo turaria ri wathie haria irebe-ini ri ukamuikiria no riu he undu 6 aroka naguo undu ucio wa ukabila ni kweherio na undu ucio otoria murata wa kuuga haha ati mkawanyu riu papa wanyu ni wewe who are you maundu mau 6 ni aroka meheretie mothe na riu 6 ari roraga leader what can you do for me no anyita mai no riu hau niho turorete no ndiri Mike tondu ndikwenda point ya 6 ya ekiere 6 garuga ka Wanjiku kanini na ni andu riu acio ragweta meguthuna na ria mbere rita riri na ni turamonire hindi ya nomination kiri arenda one ni arenda mutongoria ara identify nake no 6 ni akwenderwa atiriri nake ati ni abatie kurora maundu maria megwa kabururi tondu menye kura ndiri mundu mukuru na ya mundu mwithi kura ni kura na ni ngire mutongoria ndona 6 thiku ici arenda ati na nikironire MC ara marathurwo ta nomination ni andu ethi ukona ni mundu wa nduthi mwanake mwega
tondu ne identify sickness ile mundu mara identify nake no ringi ugakorwo na ndaresi ile mundu ucio uri angika na haya ndiga matindo magiga kwina mwe very well organized na mekota gina kuruta wira no ni arenda uyu wajiko kakana mutongorio guka haria thi mahoro selfie aposti bisaine aige na turari na muhesh baidi nyarokete hashtag this is a thing ugakorwo kona shit nyarathura mutongoria ati toni athite birthday yake na wate ti tondu ati ni oge muno ti kana kuhira kana gutuika ndwara akamenya ugo niguo marenda na mundu umwe thire tari ungera statistic ri ati kura cia Kenya milioni 19 milioni 9 ni cia andu ethi nona ndo cinigi muno kuguo ri mutetia kimenya ati ni no thuro ni guthie bash ya tuiretu tunini twihotohoro selfie ya guthira gekate riu nake shitu ne ko derwa tiriri uhoro wa tongoria no horo thi wa nabira wa bururi ri guthie birthday bash ri ti kuiga no mundu ukuri pai gutuika mutongo no kaundu kega na ni ho da makatiriri ati six gaka ru kaciaritwo ni ciko uria waciaritwo no wajiko ati ni karone kana tagatari na anything to lose ati ko ogokira obuthi geciria kethi kwingania tondu uria ndaigwa wagwi watariria ri uno mundu ati okira umuthi eciria ona kabaji kirie ngania kana ona kabaja ge kumira tutikire handu horu muno handu horu tondu ari nikyo George ati no threatened nona wajiko agiciara shikuri no akorwo a better part of Shiko's life ni ahotire gukimu make ko understand maisha ni struggle na ni kyo mari ugwa ni tokenyeri hawiri no Shiko aciara 6 6 ni muno gu by the way dagikaraga hau agathikagiriria wajiko akayagoruga no mwe nake abririe kuruka so akone kuruka regime change generational change ego kanao na 6 na no ginyo docio by the way wagithie wajiko toro ruta wajiko dagota mwana wa dikuro selfie tugeta governor kana sonkogo ye wo sonko mixa kanado ati fata wa gudie kumya ati to selfie by the way we have to let those children mathodeke fururi uyu tete dentore metwa kana wajiko ni aremirwo but no ni dress ya wajiko ni aremirwo na nino dress ya wajiko ni mundu ignorant na agekinya handu agetiganiria na nikio 6 na kiataramaka tondu ageko wajiko mbere ndamuonetie ati ni agirirwo kumakio ni cukuru njega na varavara njega ri uyu 6 agokimakio niki kihakiria kihau atiriri tuguikia muteti utari mwega kana mwega ma take chances marehe mundu hihi ona moru ona bururi ucoke na thutha makiria so korotwa moni atiriri giki nikyo wagirirwo kuria we youth kana we o hariori we na right ya gwetia security njega ati ugithie in at any given time yo tuko ni uramenya ngari yaku ndugu hijackwo na ndugukora mundu agwetereire gate-ini so I think our priorities are messed up wiciria atiriri nigetha support mugari tondu nima wajikuri ni wajiko na kada arakua ari oho omenya wajiko ari oho na Shiko ari oho na rushiki ari oho wajiko ena roro thaici ya otore musiari thaici na roro yakwa na mwana wake ya kumwira atiriri bururi mwega ukwenda mutongoria no nigetha riri na ni manadai na mahitia shikira gaki na mahitia ni withi yako ni nini thi yako ri ireciria riu uguo tu no nginya tondu nikyo thuthi yaku gakunurwo meciria riu gatige kuona o haha na gatige kuona birthday bash iyo riu geguthie one kamere miaka 20 na kone na kore ndio gaiciara gaturi no gagaciara riu gacikika ngiga 66 uguo no gagaciara onako kana kauga gokari bururi uria twina guo ri mwana ucio nera kora bururi wina future kana agakora bururi muthiru na bururi uthondekagwo ni atongoria tureka atia no wetikaga atia atongoria mahana andu aria mathurire na niguo ndauga atiriri bona njenga ni hindi ria ndakoraga ri ndagikora wajiko uria wanjierire ri twakoragwo twi siasa ni kindu kiuru muno na ni cia andu agima muno na ni cia andu oru siasa riu ri tugigikora twi uguo na twieheranitie nacio ni uramenya ni leaders aigana morire ni undu wa kaundu kau kuga siasa ni cia andu oru ni leaders aige muno ya na riu ni ndirakena ona riu wajiko uria wiho thaici ni arageria kuona siasa ti kindu kiuru ya na
uria tungimahimiza ni maririe ciana ciao mamonie siasa ni cia ndwega na andu acio ega nio magoka macenjie bururi uyu tondu twatura tuga siasa ni cia ndoru ri bururi uyu witura uguo Mike Sarekibwere na ngenda kugerera point yaku hinyari uhoro ria umakagia ni atiriri korwo twathura etigiri Ngai ona magithie wira wa muingi makiruta wira wa muingi ndungiria mbeca cia muingi angikoni wetigirite Ngai kogwo ri ndahoya ati nitukugia na andu metigirite Ngai ona andu ahonoku maigire bunge o nigetha macenjie dilute uria kwiragwo dirty politics siasa itire ni cia kuhakana ndoro na ki tondu ona lawmakers magithondeka mawatho ri mwetigirite Ngai no mugwikira mawatho maria muramenya ati ciana citu itigatuika cia guthinika ni ndeithie no ngari ri toko no ngari ni aragikari na kuria muno murimo reke ngwire no ngari na kutuko ucio wako wacoka riu nguke ndoka bio ndoka heo kanya ndimuteithia atiriri atetira twina uri uhoro naguo no nginya wanji kwamenye mundu uyu ri to ni oka ati naigane mwitigiri Ngai ri ni mararia tondu hinde ithuro no gutire muteti utakarwo muhonoko othe amona maruga mahandu maigaga mwathani agocwo Jesu akumio no makaria maundu mega muno ona ukona mundu uyu na mariu atigetie kono wa muku niwe kirokiremba tondu ni akihonokire biu no wacoka mathi kuria orozi wa Ngai ucio raiga ugaikio teke muno no ni agacoka honoke thutha ya kegitano no atiriri ongoing ati ni twirwo ati ateti etigiri Ngai na ateti o aya ri ni oturaiguire muthenya ungi na kuria Nyeri ni oturaiguire na Hakiambu ni oturona murogi weho umete Tanzania akiuga ni marathie kuriwe nio ati andu aya Wanjiku uyu agathie agakorwo akaheo ciringi 300 akarara akiege ko tuku ni ngoma ati egeke kuruna jega urenda kuga ru nginya Ngai wate titu ya Wanjiku Wanjiku niki akoragwo nakio Wanjiku ri athi muno uyu ti kwega uti wake kwega aka muno uyu ungi akahinyiririo akaumira ha well ni ngiuga atiriri uhoro wa wetigira Ngai agiko ndingikuona nyone Ngai I have no business talking uhoro nginya wa gwitigira wo Ngai kana kuga kwa andu ndarutira wira ogwo no agikorwo ni uhoro ucio akuwa we mwitigiri Ngai gucithagia tutikuona kura ri ni ndiuka kundu muteti atangika nigetha one kura kogwo maundu macio matumaga the more Wanjiku aragia uhoro wa maundu mamwe akoneka tatagucagia issue tondu you know Wanjiku korwo Wanjiku we mwenyewe Wanjiku ni mwitigiri Ngai ndigwicia no ambire muteti tari mwitigiri Ngai because mutorira ni it's just projection you know akodo digirelate nawe na arafuta ruru mo Wanjiku gwitigira Ngai hari we ni gwika atia no na rumo warara mauta macio atondo na Wanjiku kwa muciri Wanjiku guku ciake no ciagwo ti muteti uiyaga Wanjiku akonita no hakanire gwa cifu no ekire acoke we Wanjiku enda guthura muteti utahakagwo so reka jibo na agani uhoro wa gwitigira Ngai machas niguo tungienda ideally ithuothe twambia ku uhoro wa gwitigira Ngai ndo mtu atuika hinga tondu ona Wanjiku ahonokaga kaingi sande Wanjiku agacoka mandende yakwa ndungi koguo ni tutiriega yes yake na atiriri ati atongoria aya ni gicicio kia Wanjiku uyu oh yes ati mutongoria ucio we hau ucio uka akaiya ucio uka akagaya mugunda hau hanyu ucio uka agathie kwarogia cio ni Wanjiku urerora riu ri ni uria bururi witu ugumeirwo ni maundu ma thina na thina wana tuma andu meke maundu moru muno ugakorwo we ni ukwandu maya mundu uramenya ni aire mbeca cia muingi ugakorwo ni ukumwandu maya wita Wanjiku nona kuguo kiuria giaku ri ni Wanjiku no arore mutongoria ucio na mwandu maye no riu ri ona kimwandu mayaga ri tafadhali haria ire feini ri no weika nduike maundu maku hau weika no nyita jenga tau hende twire no kurare na ngaragu muno ri okuo hende twirega guthie na ukomar sabit kuona Wanjiku na niye ne danyitirwo ni kieha muno kuona ati andu me bururi uyu no makue ni undu wa ngaragu na
na ni de aratate tiamu na ni ndamandikire message ngimera ni twathi gutwara kamutu na haha na matiga na gucokia message iyo you get it Mike kuguo ni andu matarafeel uria Wanjiku araigua no uria ndramera ri your days are numbered na ni tui na Wanjiku ni yoi uria renda yes kwisiria tere Mike ngingira hau Wanjiku kana iyi Wanjiku ni reflection ya andu aria maratutongoria njugi atiriri tutigwikira Wanjiku kiondo kimwe tutumuhure tukiuge ningi nake ati hana andu aya ona atongoria itu bũrũri ũyũ tondũ nĩnjũĩ ithuothe tumĩte bũrũri tũkamenya o matũra maitũ ti atongoria othe oru reke itwarie ũhoro wa ma tondũ nĩ ũru nyingĩ kũndemonize kila kitu ona ti atongoria othe marokoragia ago kũrĩ ona atongoria mekuo mena kĩoneki na manyitĩte bũrũri ũyũ na njĩra ya kũtwara na mbere na kũrĩ ona atongoria me focused mũno kũmenya ũrĩa andũ ethĩ mangĩthiĩ na mbere bũrũri ũyũ no na gũkĩrĩ na acio rĩu ndikana mathurio no Wanjiku uria nake ohana tago nao matakoragwo mena agenda one ya Wanjiku agenda yawe koragwo igwikarira giti na niwe wagwiga atiriri hatiri undu atangika nigetha one giti kuguo no wathi kwi murogi no getha akona ki giti no athi ayebia handu hothe cia muingi nigetha agoka kuhaka Wanjiku kudakuga atiriri kuri ona atongoria ega na kwina Wanjiku utari urakuo wega na riu ri Wanjiku uyu ri nikio program teno yake muri yukite nigetha akaririo akamenya njira neno no he mundu raugire atiri uteti wa thiku ici ri wamba ugaikirio thina roho wa thina ni wagiire andu aingi muno taru ona mbeca icio uraigwa makiheanwo riu ndurenda kumenya kana cia ngoma bora gwaku ni gukurio ukararaini uheo mbeca matiga kurio no ngari ni ndirokire maitha bora ni kwanunga gitungu kwanunga gitunguru riu ugakinya ugakorwo atiri nduramaka ndurenda kumaka ona tondu muteti aroka atiri taru ni ngirugama andu aria manjwe ni moya atiri ndikire na mbeca icio koguo ri ingiuka ngoro na mamilioni ndiraita ngari ndacirutako na Wanjiku ndoragia kuria kihumo kia mbeca we bora ni ari no gukinyira mbeca urarutire kunjenga tondu urihetwo wira uruta wira mwisho wa mweri ri ndukikona bilioni kana mamilioni handu wigite ati cia gwika campaign so korwo tweheria mwathani atukomborero hocio wa meciria ma thina nigetha ukirugama ukaiga atiri ndikwendia kura yakwa ona ngikoni mutu ndikwendia reke ndugame na kihoto na tugicoka tukigea na undu wa kuhakana tukenda kuhakana muno ona hindi ria kuri right yaku ya woe uthie wabici ya thirikari usabwo no raigwa ni urenda kuruta kitu kidogo so tugiciria korwo twahota kweciria meciria mega twiciria atiriri reke mundu arugamire kihoto na integrity ri ugukorwo ati njengati ona gutari mundu rakuona ni urathie na mithire ire yagirire to muhaka mundu akurore no ukorwo kimenya ati ni he andu makurorete we mweciria maku kaga ndikuria mbeca cia muingi ni tondu ni nditigirite ngai kana he so twakinya hau ni tukwata guthie na mbere kuguo atirire Mike tondu no ngari ni arari na kuu njari he kaundu ndathomire kegie bururi wa Finland no bururi wa Finland we mutongoria mwana waku ndungimutwara cukuru private wagiriirwo mutware public we warora we ta mutongoria uthie Kenyatta yo anyita Mike no niki niguo cukuru icio ri cikoro ciena the best service aya thibitari yo eko ina the best service korwo thirikari ito ya hota marehe kaundu ta kau ya wiro we wathurwo ni public umenye kai maundu maku mothe ni public ye no anyita to ni omaguthura warwara thibitari ya public mwana waku ko ni arathoma cukuru public wone uria kungicenjia wangui ndona watheka ta uguo gutangĩkio ni maundu maria twendaga tondu riu nona riu na tukaja hata Wanjiku nona we mwenyewe we ongirwara maurio make one wish ta makongenda guthie ruraya guthondekerwo guo tondu guku nginya mathibitari ni so ruo na kaingi ta Wanjiku onguge na nginya maundu maria Wanjiku endaga Wanjiku maariganirwo nginya aya atongoria no wa maciarire ona marauma gutire kundu marauma matoi ati riu we watigirwa thua na kura tu moe muno etiguo no tondu he andu hathia makagarura karu magatuika andu ontiri
Wanjikũ kana tatigwato rĩrĩa tamwe tũrari ũguo ale kwĩ mũndũ rahakana kwĩ mũndũ ũrenderia mũndũ mũgũnda hatarĩ tha ici tũrari ũguo na mũndũ ũcio angĩũka ikare thĩ haha ũcio ũreka maũndũ macio akuga akwenda mũtongoria ũhana 1 2 3 4 koguo ona rĩmwe ũngĩkira ũguo wĩcirie ũrĩa maũndũ macio reke njuge ta ũhinga alafu Wanjikũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio kũingĩha aiguaga ta atarĩ nginya choice ĩnuona tondũ ona ũkiuma ũguo nginya ũgĩũkĩra ta gũthiĩ handũ ũrĩ guoya wa nĩndũ ũcio ũngĩkorwo tu wa ma rĩu tũhanire bũrũri ũhana atĩa ũguo otoguo tũkaragia tũhoro wa 6 nyongerere nona mwana I mean nĩ provetwo mwana ndekaga ũrĩa mũira ekaga ũrĩa wĩkaga koguo na koguo tũndĩ tũgĩcia atĩ 6 no kenjie rĩ no kwa hau nĩho kwanja rĩu nginya ũgwati ũrĩrĩ tondũ nĩ arona Shiko nyina ũrĩa hana Shiko ũrĩa hana nake onete Wanjikũ ũrĩa ha rĩu o mũndũ ataikareta nĩ ũramenyaga ta rĩu thimũ ĩno nĩ yakwa nĩkaita mĩrekagia thĩ mũndũ atanyite bũrũri ũyũ ũguo mũndũ atanyite atĩ ta rĩu mwana wa mũkiri ti mwana ta wakwa agĩkorwo mwana wa mũkiri ndangĩũka kũrĩnia ĩyo ta nyina ũguo nani ona ingĩtira ngĩria ũhoro wa Wanjikũ rĩ no ũhi ũhoro wa kwĩyenda rĩu rĩ ngakĩona Wanjikũ ta mũndũ wa kũiguĩrwo tha ndungu mũno elder Wanjikũ na we nĩwe mwĩnake kũrĩa kanitha-inĩ rĩ nĩ ti mũndũ wa kũiguĩrwo tha nene mũno kiro nyingĩ mũno Wanjikũ no mũrore mũiguĩre tha tondũ Wanjikũ nĩma na kũrĩ Wanjikũ angĩ metuaga nĩ moyo no matiũĩ na Wanjikũ kĩndũ kĩrĩa endaga ũrĩa andũ aingĩ maraiga na ũrĩa tũkuĩte nĩ madraivaga mũno nĩ ũhoro wa siasa gũkĩra maũndũ marĩa mekuo ta rĩu no agweta ũhoro wa thibitarĩ waiga wega mũno atĩ mũndũ wothe angĩenda ona niĩ ndarwara thiĩ Rũraya na nĩ gũkorwo Wanjikũ mũno meciria make atĩ angĩenda arwara kũrĩa gũthiĩ nĩ thibitarĩ no hau hena thibitarĩ na he handũ Wangũi akugĩte wega mũno atĩ Wanjikũ he meciria agĩire akĩmena akinoga tariu akinoga akiuga taru he hĩndĩ Wanjikũ athiĩ thibitarĩ cia thirikari agakora gũtirĩ ndawa ũmũthĩ na athiĩte 205 oyo ũguo nĩguo no nĩ kwagarũrũkire thirikari nĩ yekire taru ũngĩũka ta Kĩambu gwitũ tondũ mũndũ aragia harĩa arĩ thibitarĩ taru cia Kĩambu county ũgakora nĩ ciathondekirwo atĩ nginya ũgĩthiĩ thibitarĩ ta Kĩambu Kĩambu ĩno haha ona wetereire ũkoragwo na free wifi hau wikarite wega muno no guthi no thondekwo na kwina kila kitu no Wanjikũ ũgĩcoka kũrĩa igaga atĩrĩrĩ Kĩambu ndiagĩthũkire muno no arĩ kuo tu nderega kuo no tondũ nĩ arerwo nĩ gwathũkire rĩ no tondũ nĩ arerwo nĩ gũtikoragwo ndawa rĩ egũgĩtũrwo harĩa gũtikoragwo ndawa ũguo Wanjikũ no nginya okere rĩu na Wanjikũ no nginya atige nyingĩ gũtegemera teti muno Wanjikũ nĩyo ikinya nĩ athiĩ kũrerwo atĩ thibitarĩ ciĩkuo atĩ ũmũthĩ ũngĩthiĩ tarũ thibitarĩ Kĩambu ũkĩgĩa kana tigoni thibitarĩ ciothe ciĩkuo ũkaheo ngina pampa ũheo kĩraĩ ũheo tũindo no he mũndũ thaa ici Kĩambu no he mũndũ ũgatĩrĩ mũndũ nĩ mahe nĩ PR arenda gũthiĩ Kĩjabi arenda gũthiĩ kũrĩa na kũrĩa koguo rĩ Wanjikũ rĩ nĩ settle down nĩ atige gũthikĩrĩria maũndũ ma siasa nĩ etikire ona gũthio nake one atige gwetagĩrĩrwo okwĩrwo tondũ hau nĩ ũkĩtie mũno na nĩ kĩona tũragĩa atongoria ũru tondũ Wanjikũ endaga ũrĩa ukamũria atĩrĩrĩ ũrĩiguĩrĩire kũ ũrĩa tũkaragia harĩa tũmanja debate akaiga ndaiguĩrĩire ndeia ndaiguĩrĩire kũna aca we nĩ waiguire kana nĩ kwĩrwo werirwo maũndũ mau nĩmo tũrenda Wanjikũ Wanjikũ rĩu atuĩkĩte mũndũ wa propaganda na mũndũ wa kũigua Wanjikũ rĩ na nĩ ngugĩte ũguo rĩ nĩ endete kũhenio gũkĩra ma tũcoke thutha tondũ history nĩ njega 207 twarĩ na mũthamaki wetagwo Kĩbakĩ arutĩte wĩra mwega mũno kuma 202 nginya 207 na gũtirĩ mũndũ ũtonete nginya economy ya bũrũri ũyũ yathiĩte ĩkũrĩte no 207 tondũ haha tũragia ũhoro wa Wanjikũ wa Kenya yothe okire akĩrwo mũndũ ti mwega agĩũka nginya akĩhenio eragwo atĩ tarũ na gũkũ kwa andũ arĩa marĩithagia eragwo ng'ombe yaku yakua ũrĩrehaga rũa ũkaheo ng'ombe ĩngĩ nĩ atongoria fulani na nĩ ũkuona mũthuri ũcio wĩtagwo Mũgathe Kĩbakĩ nĩ athiĩte kũhana kegũikio nja tondũ andũ mathikĩrĩirie propaganda na maheni gũkĩra wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ mũthuri ũcio na nĩkĩo tũcokire kuona ngũni koguo rĩ Wanjikũ ũyũ rĩ nĩ ekwendwo rĩrĩ ona agĩthiĩ gũikia kura rĩ akũranage ũhoro wa maũndũ marĩa meho agathutũkania kana egũthura development kana egũthura maũndũ marĩa aiguaga ũngari hihi tũkĩrana ta tũgũtiriha Wanjikũ ũyũ nĩ atĩa tũngĩka
acenjio meciria gwiciria nä tå kå batara kwaria å horo wa ma toguo eldelga atä twerwo thibitarä kwina services teru icio cia atumia kũheo ciana na nĩ tũhũ tathiĩ oya matatũ ũthiĩ kuo wĩkĩre kĩrore ũhoro ũcio nĩgetha ũgĩthiĩ kũhũra propaganda rĩ ũgakorwo nĩ ũramenya ũndũ ũrĩa ũrauga no ti ũhũre ndeto wĩiguire na kũcia nginyanĩrio mũhuhu rĩu rĩ korwo twahota kuga atĩrĩrĩ na nĩ ngwaria kĩrĩa ũhoro wa Biblia tarĩu ũrĩa andũ mathiaga kanitha he hĩndĩ andũ metĩkĩtie mũtungatĩri nĩwe final na iga maandĩko mana uguo niguo ũĩ tondu nowe tweciragia nowe wagĩrĩirwo gũthoma kĩrĩkanĩro no thikũ ici andũ nĩ methomeire kĩrĩkanĩro na rĩkorwo twagĩa na kĩrĩa katiba itũ mũndũ ethomere we mwenyewe na angĩkorwo na ndũĩ gũthoma na gĩthweri kana na gĩthũngũ rĩ ũcarie mũndũ ũgũkwerethera wega ihoto ciaku ta mũndũ kana mũikari wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kumanagia na hau nĩ ũkũhota kũmenya koguo ndathie nĩ right yakwa ndĩ mũtumia nĩ ngũthiĩ na heo karai na nyinũke na mwana you know rĩu ana he mũteti ũmũregire rĩu andũ rĩu anake itũ rĩu nĩ kũgĩa ciana hatarĩ mathabu tondũ mũtirakĩrĩha rĩu ciana ciũke gũka rĩu rĩ maya nĩ maũndũ mamwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkenera maũndũ marĩa marahanĩka kuona atĩ nĩ tumĩte atĩ thibitarĩ ciranunga kwaga ndawa kana ĩyo free wifi wĩnayo reke tũkene maũndũ hĩndĩ ĩrĩa me mega mũndũ eka wega nĩ ĩgĩrwo ngemi reke tũtige ũiru na mũndũ ũrĩa weka ũru tũkarũgama tukauga ndũreka wega ndũratũtwara wega na nĩ tũgũcenjia nĩ ũndũ wa ABC on the other hand no nginyagia tũhote kũmenya ũhoro wa atĩ to mũhaka tũcenjie mũndũ atĩ tondũ nĩ gĩthurano angĩkorwo nĩ mũtongoria mwega rĩ reke yĩthiĩ na mbere na wĩra atĩ Savasi ndĩkũgarũrwo mwena ũyũ ũngĩ teng'orwo maigĩre mũkimo gũkũringana kana Savasi ĩno nĩ njuru angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ acurĩtie rĩ rĩu hĩndĩ no tũmũteng'ũre no angĩkorwo nĩ araruga wega rĩ nĩ hĩu wega na maguta nĩ mega reke ĩgarũrwo tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ Wangui tũkĩrĩkĩrĩria rĩ we wita Wanjikũ ũrĩa ũgokĩra rũcinĩ rũu rĩ nĩ atĩa tũgwĩka tũcenjie mũtũrĩre na bũrũri ũyũ atĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩgĩtĩkia mbere ya gũcenjia ũhoro ũyũ twambe twĩtĩkĩre atĩ kuma tene nĩ ithuĩ tũkoragwo gĩtĩkia mbere atĩ ti mokaga na magathiĩ Wanjikũ akoragwo arĩo Wanjikũ aheo kana ona nĩ njuge ehe hinya Wanjikũ hinya in terms of empowerment hinya wa anga kwĩyũmĩrĩria tũnoete nĩ kwĩyũmagĩrĩria Wanjikũ eci ũmũthĩ okĩra hakiri ciake ciamwĩra thibitarĩ cia gwitũ ihana atĩa uma thiũrũre Wanjikũ eciria cukuru ihana atĩa nĩ athiarwo arore akorwo Wanjikũ nĩ ta nginya kũrĩma tarĩu no simple maũndũ macio simple ma kwĩ-empower tiga gweterera thirikari igakũrehera maĩ we itangi nĩ gũkaura onakorwo korwo itarĩ mwe mwaka ihũria itangi rĩaku maĩ kana matangi maku matano tondũ Wanjikũ ona no aikare mũtũrĩre nginya politician atangĩhota gũkanaingĩra Wanjikũ ena power ĩyo no aikaraga ta atoĩ wona tondũ kwambĩrĩria onaga tarĩ ũndũ mũnene no nĩ kaũndũ kanini Wanjikũ tu acecure ta akorwo ta irio ciake no ta tene ndonaga ta maitũ akorwo ta ikũmbĩ rena irio atondũ tũ simple basic things rĩu mũndũ we na irio rĩrĩa ciana ciaku citirahũta rĩ mũteti angĩũka na rũgano rwa mũtu aumĩte nakũ twaria ũhoro wa mangĩũka aumĩte nakũ tondũ mbembe wĩna cio ikũmbĩ rĩu toguo ũngĩheneka rĩu tawe nĩ ugire tũhoro wa ciana yathiĩ cukuru itarĩ ya ndawĩa tiguo na ũngĩtũria ciana icio ona kĩrĩa kĩmekĩrĩte thĩna-inĩ mũno tondũ aciari ao marĩ gĩthurũ-inĩ gĩkĩ gĩa gwetha mũtu ena tuge kĩbarũa tuge ta kĩu kĩa ciringi 100 tu o mũthenya kwa mũciari ũcio nĩ arĩmaga endia mbembe ciake kwa mwana wake ũngĩthiĩ njaga nona Wanjikũ arore atige gũtinda akuĩtwo hakiri arore we mwenyewe angĩka atĩ arũgame ta binafsi mwene tondũ ona tarĩu no ngĩwata kwanyu kana okorwo gũthe mũndũ umĩte nĩ makũrĩ mĩciĩ ona mũteti atangĩtinda agĩthiĩ ndũrĩ kĩndũ ũngĩmahe cukari menaguo tiguo no kũrĩ timũtu menaguo no kũrĩ o mũciĩ gũtirĩ mũteti ũtokaga nginya na mũgate nona rĩu ithuĩ arĩa marũgamĩte makahota kwĩyaka kana kwĩrũgamia nĩ makinyĩre arĩa angĩ reke Wanjikũ ekage maũndũ make kĩ-Wanjikũ mũteti oka by the way agakũhoya kura gũkũhoya gũkwĩra rĩu no nginyagia no mwĩre ĩhĩ uma na rĩu Wanjikũ anyitana agĩa na hinya ũcio ona ateti agũkũheo kura
Wanjikũ arĩ marutaga mũciĩ akwĩra mwanake nĩ ũkinyire kũgimara DMCA tondũ nĩ akũĩ nĩ akũrerete gũtirĩ ndĩroka kũmwĩra atĩ anga rĩu nĩ njũĩ gũkĩra ũrĩa nona bũrũri ũkũre ukire tukĩrĩkĩrĩria ũngira atĩa Wanjikũ ũcio wa hau hanyu ati nĩ hingo ya gũcenjia meciria ati gũtuĩka atĩ nĩ Wanjikũ rĩu wa kũiguĩrwo tha reke njarĩrie Wanjikũ ũrĩa wĩ mũciĩ ũrĩa harĩa hothe ũrĩ na Wanjikũ niĩ nĩ njũĩ ndĩ nama wĩ mũndũ mũgĩ na nĩ ũĩ maũndũ marĩa makoretwo me bũrũri-inĩ ũyũ tafadhali nĩtũcenjie bũrũri witũ na tũkũũcenjia na ithuĩ ene na tũcoke tũthure andũ arĩa megũthiĩ gũtũrepresent bunge na kũrĩa kũngĩ andũ ega tafadhali ndũkahenio nĩ mũndũ akũnengere kĩndũ akunengere mbeca kana akune mũtu ũcio ucoke harĩa kura-inĩ na wĩika ũthiĩ ũkamũthura wĩika hau ĩka maũndũ maku wĩika hau na nĩ ũĩ mũndũ ũrĩa ũrenda. Thank you so much. Yes. Thank you. Nĩngwenda Elder warĩrie group ĩno twĩtire ya Shiks. Shiks ũyũ tũrauga ndaramaka na ndaraigua we onake makiona nĩ bũrũri ũrĩa ũhana we ekĩre indo gũkũ athiĩ agucie shisha ndaramaka ndaigua ũndũ ndatiri ũndũ ũramũmakia na nĩ arauga atĩ ndagokĩra athurane gwĩciria ngĩaria na Shiks ũcio rĩ ũndũ ingĩenda kũmwĩra one bũrũri ũyũ future yaguo nĩ wewe bũrũri ũyũ future yaguo ti andũ arĩa meitĩire thaa ici we wĩ Wanjikũ wa mĩaka 18 ga Shiks kau gũthiĩ nginya mĩaka 2025 future ya bũrũri ũyũ nĩ yaku koguo no mũhaka matua marĩa ũratua ũmũthĩ matikandrive nĩ maũndũ marĩa ũrona tu thaa ici mandrive nĩ gũkorwo nĩ ũrarora rũciũ rwaku ũrĩa rũgakorwo rũhana na tondũ twĩ mwaka ũrĩa wĩragwo wa hiti nĩ mwaka wa hiti ũrĩa tũgũikia atongoria arĩa megũshape ũrĩa tũgũikara mĩaka ĩno ĩngĩ 5 niĩ no njũrie Wanjikũ kau mwĩtĩkĩre mweri 8 mũkaimĩra na ndũkanathiĩ gũthurana atĩ tondũ wa maiguithio kana emotions iria ũraigua thaa icio ũgathiĩ gũthurana ũkĩmenyaga nĩ future ya kũrĩkĩria kura na nĩ njũĩ nĩ maratũigua ona gũtirĩ arĩa cengi mũno nĩ megũtũigua na nĩ njũĩ nĩ megwĩka ũguo na mekũrĩa matũũra-inĩ koguo mathiĩ makĩmenyaga atĩ nĩ future yao nĩ moko-inĩ gakura kau wĩnako nĩ moko-inĩ na ndĩmorie na gĩtĩo tondũ tugire tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ ũrĩa Wanjikũ araiga na Wanjikũ na Shiks maraiga ũndũ ũmwe ũgakora kũrĩa kwĩna thĩna kwĩ andũ maraiga ũguo araiga niĩ ndigathiĩ gũikia kura ndĩraikia yake ndĩmere nĩ wega mũno magetĩkĩra kumĩra maikie kura na makĩria mũno ndiũĩ kana nĩ kũrĩ tũrarĩkia biũ rũrĩrĩ rũrũ twaragia ruga ĩno gĩkũyũ ndĩkĩarĩrie ĩtondũ ndandĩkire mũgĩkũyũ ũhoro wa gũikia kura wĩna bata mũno rita rĩrĩ na nĩ tũretĩĩa rĩmwe tũkaiga atĩ twĩna kura nyingĩ igatũma mũthamaki acoke mũrakiuga mwĩna tyrant nĩguo maraiga no nĩ ngwenda kwĩra Akenya ngwarĩria andũ othe njĩre Wanjikũ na twĩre kũrĩa macinani atĩ kura ndĩtuĩkaga kura ĩtaikĩtio na ĩgatarwo na ĩgatangathwo koguo kura no nginya ĩikio ĩtarwo na ĩtangathwo tũtige gwĩtĩĩa atĩ kura twĩna kura tũgetĩĩa kura twacikia na itangathwo itarwo na itangathwo hĩndĩ nĩguo tũkamenya atĩ nĩma kura citũ nĩ ciaruta wĩra koguo nĩ ngũmarĩria othe kuma Wanjikũ cũcũ Wanjikũ ũcio ũngĩ gatagatĩ ũcikũ na nginya Shiks atĩ twĩna wĩra wa kũruta na no wega kuga ningĩ ũhoro wa bũrũri ũyũ witũ tondũ tugire ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai no mũhaka tũhoere bũrũri witũ no mũhaka tũhoere na no mũhaka tũige mbere ya Ngai na ningĩ andũ aitũ matige kũnyita nyingĩ nacio siasa tarĩguo life and death okorwo he mũndũ supportaga na ndasupportagwo nĩ ũcio ũngĩ mwĩnake tafadhali mũtikarwe mweri 8 mweri 9 mũtũrĩ nĩ ũgacoka ũgĩkia atĩa ũthiĩ na mbere koguo nĩkĩo ngwenda kwĩra Wanjikũ Kenya yothe na mũno mũno nginya Sikũ tũrĩa twĩnao kũrĩa Limuru gwitũ kũrĩa ndindaga na kũrĩa Ngeca Tigoni ndemere metĩkĩre rita rĩrĩ bũrũri wĩ moko-inĩ maitũ. Asante sana rekei tũrore mawoni
tondu ni maingi muthenya umuthe. In fact he mundu ndona haha retwo Salome Kimani arauga ati Njere no ngari, she has the know-how, strength, energy and oomph. Usimame ubunge. Amen to that. Nimegudura ndo acio. Ati kabede digwa muduraga oki. Peter Silva. Twajeria na mudo eto Peter Silva ko hello Mike, appreciating today's program. May God bless you guys locked in Pipeline Embakasi. Asante sana. Elimone ki murega jega nyene jwe wajuko akauga akuagwa na muno ni atongoria akauga ati ona rimwe oge muse oge ago okay ogumwesiria no okomewe okay sawa he mundu wito mukwa kaja kauga morning Kimuri Wanjiku athuraga kirugamo iruta inene na sama wa maheni asoka kwania ta buri manifesto did apply sio akauga ati asoka kwania ta buri ati manifesto did not apply ati akoragwo atuita itu atene. All right. Peter Kimani akauga hai Kimuri Wanjiku egutura anyireirio ginyari niguo aroria kuga ati Wanjiku niwe ubatie kuheo mahinya maige tondu niwe ugaga. Akauga ati aria mako igira bunge ni agimoria marore Wanjiku muno thiini wa katiba ona Wanjiku agisaguranaga akorwo akirihwo tondu Wanjiku aige matigaga mawira mao ati riu urihwo tondu no asagurana ati matigaga mawira mao magathie gusagurana na mwana ni arenda mugate ni uria wahehetwo tugathie kwa mundu wetu ni Sani Gikonyo akauga morning Mike and the panel na niereke juya Wanjiku ni akoragwo akimenya kiria arenda hindi iria arathurana no mutongoria uria athuraga sometimes frustrates the Wanjiku. Akauga problem ni ati hindi iria muteti arenda kura eragira Wanjiku kumunila mathina maria mamu ena mona akauga ati no athuro ndukamuona ringi atongoria aingi ni kuhenia makoragwo makihenia Wanjiku. Akauga thika muko tuned. Asante sana wabui wa Githurai, asante sana. Akauga kiria Wanjiku arenda no kurutirwo wira na akauga ati na kiuga wira I mean tariu gwitu Kiambu omuthe uyu ugigira thibitari na Kiambu ni kurario muno horo wa ati thibitari ni njega muno urakora ni kwega yes ni wabui kauga na Kiambu ni thina uriku mwina guo Jane Mwangi akauga ngeithi nyingi Wanjiku rita riri ni mugi tene twathuraga thuti ati naria mehithite kagoti-ini ka Uhuru tukamaruta kuo kuratuka kwina ingi muno mehithite njegeke-ini ya munene no ni mukuona thina utahana thina kwina mundu witwo wa hana wa Mlolongo kwina Njoroge Tracadero na tena mundu witwo P Mushedu Joseph Gige akauga hi Jenga in your panel now because if you know the importance of something you will know when to use it and when not to use it. If akauga now for me I think my vote is very important just to give it to these hooligans Wanjiku is voting for. So because my vote is more important to be given to those, I will keep it to myself. Let me tell you please okay todo ado aya urauga ureta hooligans waga guthurana we mundu gwitwo Joseph Gige waga guthurana umenye we no ugakorwo ugiteithĩrĩria gucokia hooligans acio waweru budi wa thitima. Asante sana na kuna mundu gwitwo Sami Karanja na akauga we niwe mwene Nairobi kiriri niguo areto Karanja mwene Nairobi. Tukauga ni ngatho nyingi muno na hihi ni wega kaingĩ na nĩtũracokera haha thĩinĩ wa Kimuri uririkane atĩ kura ĩyo wĩnayo ĩna hinya mũingĩ mũno nĩ kĩeha kĩingĩ tũkĩigua mũndũ akiuga atĩ ndagokĩra mũthenya ũcio gũthiĩ gũthurana ũkeyũria atĩrĩrĩ wauga ndũgũthiĩ gũthurana rĩ uririkane kwaga gũthurana gwaku nĩ gũthura mũndũ ũngĩ kwaga gũthurana gwaku nĩ gũcokia andũ mena ungumania na andũ mataramenya ũrĩa marenda na bũrũri ũyũ koguo ũkĩgokĩra mũthenya ũcio na ũkĩre tene mũno na nyingĩ uririkane atĩ muthenya ucio mweri kenda
warikia guthurana hatire bata wa gukorwo mukihurana na mundu oria kana tondu mathina maku mari urari namo ugokira muthenya uyu ungi umakore mbeca ciaku iria urari nacio ugokira muthenya uyu ungi ucikore maundu mari urari namo ugokira muthenya ucio ungi no makore koguo bururi uyu ni witu rekei tuunyitirire na rekei tutware na mbere nitho Michael Jenga tabarira ne Kimuri ceceni-ini Inooro TV ngauga mutidie thayo mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime.